gikuyu gitu haria hothe muri mumenye tondu uria tuhititwo ithu ithuothe tunyitane tukona theme theme ni number 1 muoroto witu ni ki tutikaganiri utubaini na tu maundu tukoro na theme theme witu ni ki what do we want tondu tutirigeka bururi miaka 10 ukamomorwo na miaka 2 mutongori uria wothe uguka atutongorie tukoro na theme ati muoroto witu ni uyu na twagia muoroto no tukakinyanira muoroto ine no ngikorwo mundu egucaria self interest ati nie ndera gucokania tumundu twakwa ngiri imwe nigetha tuhatage gwakwa tuheage mai nginya tuhatage mai ma ngui na tutire na muoroto muoroto niguo ndu uria very important mutongori uria uguka Mount Kenya na tuge ni uyu tukauga ni uyu ni undu wa muoroto muoroto niguo very very important na ndamwira inyuothe mwagia na muoroto ni tugutobora na namba ndi mwa cuyo undu umwe ngiku tutigathira na gutiri mundu ugatuhota no tukaga guthira na tukaga kuhotwo ni undu wa kugia na muoroto muoroto witu ta gikuyu ri ni uriku ni tukukina nyimbo cia mau mau no no igwo turacinira irabu-ini tugacinira stadium no riri muoroto ni uriku rekei tugie na muoroto tondu ithue ni ithue turutaga taxi iria nene ni ithue turugamitira bururi ithue ni ithue tutinagio magoti maria maingi no riri mutongori uria tukwenda ni uria ugoka hari ithue ena muoroto muoroto witu ni uriku nigetha kinyamu giki gitiathi tungigakinyitukia ringi gitikehera moko-ini maitu ni undu wa muoroto na mumenye nduriri ingi ciothe cia Kenya cierutaga na ithue cierutaga na ithue cierutaga na ithue riu nie njitagwo mankuci guku ni gwakwa guku ni gwakwa wacoka wanjira guke kumomorwo na thiku igiri na ndigwakite na miaka itandatu miaka 10 kumomorwo na thiku igiri gikuyu tucokanirire tugie na muoroto na ngai ni egutu rathima wagwan